Nda yaku ya acid, H pylori, ulcers, nĩwe mwenyewe. Icio ya gastritis nĩwe mwenyewe, tondũ wamenya ũhoro wĩgiĩ diet nĩ ũguo ũcoke ũkamĩka sure nĩ ũrarĩa cabbage ĩrĩa tugaga fermented cabbage kana Fermented nĩ? Iria igagatu nĩ kabici nĩ okay, nĩ woka nĩ ngũtaragĩria. Ũgathiĩ ũkagũra kabici yaku, ũkamĩthambi wega, ũgakrĩta, ũgacoka moko maku nĩ matheru, ũkamĩhiha he maĩ marĩa yumaga. Wamĩhiha wega, ũgacoka ũkamĩcoki maĩ-inĩ mau, ũkamĩiga fridge. Nyamũ ĩyo ĩngĩikara hau nĩ ĩkũhana ta yagagata. Ũgagatu ũcio nĩguo ũrendekana, tondũ he bacteria iria cikoragwo thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Na rĩrĩa wanyitwo nĩ H pylori, H pylori njugaga kila mũndũ enayo. Kila mũndũ akoragwo na Na H H pylori. pylori, no yambagĩrĩria kũgia mũndũ rĩrĩa bacteria ĩrĩa yatuĩka weak, kana yakorwo ndĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, kana yakorwo ta rĩu ũngĩkorwo na mathĩna ma nda, kana arĩa makoragwo rĩngĩ nĩ ũgwĩkora na wĩ ũrĩte kĩndũ gĩgagũthũkĩra, kĩrĩa tugaga food Food poisoning. Poisoning. Nĩ ũkora mũndũ ũcio nĩ araharwo mũno, na rĩrĩa ũraharwo ũkoragwo ũkĩruta nginya bacteria ĩrĩa njega. Na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ nĩ mathiaga mathiĩ thibitarĩ, nĩ ũthondekagwo na ũkaheo ndawa ĩtagwo probiotic, nĩgetha ĩcokie bacteria iria ciumire rĩrĩa ũkũharagwo na rĩrĩa ũgũkoragwo rĩngĩ rĩngĩ kĩrĩa ũrarĩte nĩ kĩrabaitire bacteria ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku. Yeah. So mau nĩmo maũndũ marĩa makoragwo magĩteithia. Na rĩrĩa woka nĩ ngwĩraga ũmenyere kũnyua mala ĩtarĩ cukari. Oh, iria rĩa mara nĩ rĩega. Ĩĩ, Fermented kwanza ũngĩona milk. Rĩrĩa wĩgagatĩirie nĩ rĩega biũ gũkĩra nginya rĩrĩa kũgũra. No ũngĩkĩaga, tondũ rĩu ta rĩu gũkũ Nairobi nĩ hinya wona iria tarĩu wĩgagatĩri, nĩ njĩraga mũndũ thiĩ supermarket, nĩ ũkũrora iria rĩrĩa rĩandĩkĩtwo natural. Make sure nĩ ũranyua. Na hingo ĩno ndĩrauga mathaa maya rĩ, handũ wa ũrĩe after wokĩra rĩ, nyua ngirathi ya mala. Wethiĩ cuguri ciaku. Ũguo akinya thaa 5, etha kĩndũ ũrĩe, na kĩndũ gĩkĩ ndauga nĩ kĩndũ kĩritũ, na hatikage nyama kana kĩndũ ta greens, tondũ kana itumbĩ. Atĩ ndagĩtarĩ, nyama ndĩongagĩrĩra ũritũ mwĩrĩ-inĩ? Ceceni hakuhĩ nawe.